Nĩ makĩria ma mĩeri 3 kuma rĩrĩa mathukuru mahingirwo kumana na gũtuthũka kwa homa ya coronavirus bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo wagagĩtie mũtaratara wa mathomo bũrũri-inĩ. Ciũria cia nĩrĩ mathomo magacokereria na nĩrĩ igeranio ikĩhanĩka igĩthiĩ na mbere gũtuthũra ndereti kũrĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathomo. Na ũmũthĩ akĩaria rĩ thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Nakuru Girls, Minista wa githomo Prof George Magoha augĩte igeranio cia gĩbũrũri ciaya gũkahanĩka mwaka-inĩ tũrorete, wona thukuru ciahingũrwo mweri-inĩ wa kenda mwaka-inĩ ũyũ. That we work towards opening on the 1st of September. We shall comply and build towards that purpose. And the dates of the exam will definitely roll over to early next year. Kuringana na Magoha, mũtaratara wa mathomo ũgakorwo kĩanjĩrĩria kuma harĩa wakinyire rĩrĩa thukuru cikahingũrwo, akiuga kũrĩ na kamĩtĩ irĩ matũra-inĩ cia gũthũrima wĩharĩrĩria wa mathukuru. From within the Ministries of Education and Health, we have already formed several committees, and those committees are working on the brick and mortar of what has to be done before we open schools. They are not working around table. They are going to come out to the field to consult the stakeholders as was ordered by His Excellency the President. Na niguo kugacĩrithia utheru na mĩtaratara ĩngĩ ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgiĩ kũhũrana na gũtherema kwa homa ya COVID-19. Magoha augĩte thukuru nyingĩ irĩ na ũtungata wa maĩ. The government will take a very quick audit, and where there is no water storage facility, we will provide one before we open schools. Because together with the Ministry of Health, we wish to identify sanitizers and how we are going to ensure that the sanitizers are placed in schools where they are needed. No na kũrĩ ũguo nĩ agwetete watho wa kũraihanĩrĩria ta mũhĩnga mũnene harĩ ũhingũri wa mathukuru. What we are going to consider now, which is actually the elephant in the room, and you know, is the issue of social and physical distancing, because our schools are already full to capacity, to the extent that we had just completed 100% transition at the time we were visited by COVID. Na ciĩgiĩ ũtumi wa irembeko na ũthondeki wa deski cia arutwo, Minista Magoha augĩte thirikari ndĩkũhe kanya tũrĩa nĩmekwĩguna na mũbango ũyũ. We are now at a stage where we are creating a prototype mask. The prototype mask is being created by the NYS, where we have looked at, with the Ministry of Health, the expert there, we are looking at the material and the various sizes of masks. And once we accept the prototype, then we shall ask the government agencies to provide exactly that type of mask. Igũrũ rĩa maya mothe, Ministry ya githomo ĩrĩ na gĩbarũa gĩa kuonania ũhoti wayo wa gũthingatithia mĩtaratara ĩno mathukuru-inĩ kũrĩ mũtongoria wa bũrũri mbere yake anĩrĩire kũhingũrwo kwa mathukuru. The Ministry of Health must be satisfied that all the children and the teachers and all staff in schools are going to be safe as we open the schools. It is also our duty as handymen of His Excellency the President, perhaps sometimes to tell him what he does not want to hear. Ndereti ng'ima ya kũhingũrwo kwa mathukuru ĩgĩeterera riboti ya kamĩtĩ ici cia matũra-inĩ na makĩria mũtugo wa Kenya harĩ kũhũrana na gũtherema kwa homa ya COVID-19. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.